Yo, there's a boy. Oro. Our own Karen animal. Tumwendete muno. Karen animal. Ni araina hida iritu muno ira. Tondu ira abductees marekererio ri. Ni arakinyire handu arona ngani akirire muno. Na nirenda gucai. Na nirenda gucai, nirenda kwaria. Arakirugama arauga riu turahoya abductee aya maranyititwo migwate. Manyitwo ringi. Matwire nura manyitite. Macokerwo oho ringi. Riu manyitwo. Moke matwire nu uramanyitite. Mau ni mawoni maria enamo mako advice thirikari. Wow. Nigetha bururi uthie na mbere. Okay. Tondu kira kirugametie riu thaici bururi. Wow. Ni gukorwo anake acio tutiramenya ni uramanyitite. Riu kuringa nake. Mawoni make matari ma mundu ungi. Arugamite. Eta akoragwo women rep. I don't know. Kindu ta kiu. Wa guthukio. Akarugama. Okay. King'ang'a-ine. Akauga ciana icio. Wow. Cigirwo. Wow. Ati tondu kuringa nake arona tari cio irenyita. Okay. Wemwega muthikiriria na mwirori wa Miaki na Maybe TV gwiraga ha niho mucie wigwe wi mucie ngatwamurwo wa Kimani riu wiki yo ikuhatuka kwa Kirina manage maingi o riria marakinyiritwo migote marakirekereirio riu nake Karen Nyamu otoria Chief Kathemba na team yake haria magituika kwerethera no riu andu marutite mawoni mao makiuga ati hihi Karen Nyamu na muthoni wa Kirumba hihi heka undu aithia gatagati kao no tuona ungiuga haha atiriri I see very well that wa Kirumba happened Karen Nyamu that is true ushakaita mawoni make haria no riu onake gwitwo Njoroge akauga atiriri tima kururia team Kameme Njorua akiuga atiriri cai ndukiagaga guku cai ni tu but wacheni kuonea sana Karen Nyamu ndini kiandu makiuga ati Karen Nyamu narakigirirwo muno kana narakionerwo nikuma ndumiriri yake arakirekeririe angi matina mioerera na njira njega na njira huthu moni maku ni mariku hihi comment hau thana tukiwa gushare